Kuma bunge ya Senate yakindira kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ta munini wa president. Kihana Kerigani cikirite matura-ini ma Mutaga, Irurina wa Munyoro, mari matura maria makwiriirie mucii kwa Rigathi mwena wa Mathira. Icagi ici nicio mahinda kwa mahinda munini wa president Rigathi wa Gachagua riria ari mucii arariugaga mathaa ma rucini akigeria kwa gutigwo na thutha ni maria marakunuka na mucii kuraya na mihang'o ya gutereva bururi. Ciana ira muigua ni okai gathii kumutunga ikamugeithia kari ikanywa gwake twigwega tukenete ruona guko andu mari thi muno guko andu mari thi muno tondu ni wamenya riu matiriona gwa gutengera mona githuri gia kurira gwake ndahingaga mundu athiaga akaheana mathina make na akamwamukira wega muno. Rigathi kinya macukuru ni atwakiire muno na ni athondekete macukuru muno. Aikari aya makiuga miaka iyo iri Gachagua akoretwo wathani-ini ni monete uthii wa na mbere na gikiro kinene, makiuga ni marehoka ta muthia-ini wa maria mamumite na thutha ni ekonoka kwagurwo na niguo mathie na mbere kwirahira uthamaki uri mucii. Nigu na mwena uria turetereire ni ucio tukione riu haria angitukinyia hangi kaberabere ni undu wa mwena-ini kinya wa mawira nigetha yuthi teno iguku ihote kuma guku yambiririe kuona mawira na kuunja. Deputy ni arokaga ginya mukwakuo ni mundu, deputy ni arokaga na akerutira na akarugamira mucii ucio akona mathiko akarugamira akona kindu gia kuria ithu tutirakorwo na thina twatigagirwo wira wa kwenja irima. Kairuri iri haya secondary ni atugurire mbathi Kabiru-ini secondary twina mbathi bakonera michi riu takuma haha riu turi haha ni Mutaga guthiuruka Iruri gathie tugathio kiamari yani ngunyo karati na tauni guti handu riu utangika atia. Riboti cia kuhagurwo gwake ni cionekete gucucanga ngoro ciao magititirithia ati ona kungigatuika ni ainuka megutura mamuririkanite na njira nene. Riu ona ithuĩ twakinyire kurigwo atiriri ihinda riri riakinya nginya ona ihinda riakinya mundu ni athie nginya thibitari ri andu mahanyukia maundu ate na machoka magarurani no hatikiri na thina no magatukora. Venye alichaguliwa kama deputy president, watu walipata kazi, vijana walipata kazi kwa polisi, wengine waliandikwa kama walimu, ametolewa. Sasa tunashindwa nani atatujali mahali pale. Handu-ini ha Inooro TV kuma Sagana, Mathira, kaunti-ini ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.